thutha wa ũthuthuria wa mwĩrĩ kuonania mwĩkũĩrwo wa ũici bengi-inĩ Unaitas ahũrwo rithathi 9, bamĩrĩ ya Joseph Kamau ĩrakaĩra thirikari gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhoto kĩa mwanake wao. Ihoya rĩakwa ta baba wao no hoe mũno thirikari ĩtuĩrie na nĩgetha kĩhoto kĩrũgame, nĩ tondũ niĩ ndetereire mũndũ gũtwarwo igoti-inĩ, no nĩ ndamakire mũno gũcoka kuona atĩ nĩ mũrage, koguo no nyende kĩhoto kĩmenyeke. Akĩaria thutha wa kũneo riboti ya ũthuthuria ũcio, ithe wa Kamau augĩte hatiarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũraga mwana wao kuona ekwĩrwo nĩ maikĩtio ngono. Andũ no nĩ tũrigagwo twĩ bamĩrĩ, kaĩ mũndũ angĩgĩtuĩka nĩ mũnyite ningĩ gũcoke ningĩ atuĩke nĩ mũrage. Rĩu ũhoro ũcio wa riboti mau merĩ nĩ ũratũhĩngĩca, na kwa ndagĩka ĩno tũtiũĩ no twĩrirwo nĩ thirikari. Ikundi citiganĩte nĩ cithiĩte na mbere gũkũmithia kũragwo kwa ekwĩrwo acio erĩ. Stephen Mũgaco wa gĩkundi kĩa IMLU akiuga nĩ magũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩonekana. I would like to state that Independent Medical Legal Unit, IMLU, is following up on this issue. As IMLU, we've been following up on these issues, and in our press statement we'll even offer the statistic of police brutality, police killing, state brutality. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.